Muthenya wa ira aikari a itura ria Gatirima marahofanirwo ni mũiyũro wa hinahi ũrĩa ũraumire na miena ya rũgongo rwa itura riao na ũracũngĩrĩria mĩhang'o ya ũkui ĩtharare barabara-inĩ ya kuma Kinamba gũthiĩ Nyahururu. Ndĩrĩgĩte kura mbura ta ĩno nĩ ya maajabu tondũ nĩũrakĩona nginya barabara ũrĩa hahana. Nilikuwa natoka Kinamba kwangu ni hapo mbele lakini nimeshindwa kwenda. Niko na 2 hours hapa tangu niingia hapa. Mbica ta ici nĩcio rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte cigũkorwo matũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mbura ĩgĩkinya gatũrũ ka ũingĩ wayo. Riboti ya ũrathi wa rĩera yonanĩte nĩ ihinda rĩa wĩhũge icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũgĩtanywo mbura ya kĩmera kĩa njahĩ ĩrĩa ĩraringa mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ kuongerereka na ĩkĩra ithimi cia milimita 30 mathaa-inĩ 24 mokĩte. Icigo iria mbura ĩtanyĩtwo kuongerereka nĩ kaunti 37, imwe ciacio arĩ Gĩthii, Kericho, Narok, Bungoma, Kisumu, Uasin Gishu, Trans Nzoia, West Pokot, Machakos na ingĩ. Ona kaunti cia gatagatĩ ka bũrũri ta Nyeri, Kiambu, Nyandarua, Laikipia, Murang'a, Embu, Meru, Kirinyaga, Tharaka Nithi na Naikuru mbura no ĩtanyĩtwo kuongerereka hamwe na Nairobi. Aikari a kaunti icio moritio maikare mecemba makĩria arĩa marĩ kũrĩa kwaraganu na kũrĩa gũtarĩ njĩra njega cia gũkua kĩguũ. Aikari a kũrĩa kũrĩ irĩma moritio maikare me maitho amu matuĩka mahota kuoneka. Mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũkanyihanyiha mũthenya wa wakana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.